Nĩ kĩgomano gĩa gũkũngũĩra mĩaka 50 ya rũhonge rwa kũramata marĩa matũrigicĩirie rũhonge-inĩ rwa ũrũmwe wa mabũrũri rũrĩa rũkoretwo rũgĩteithĩrĩria kũramata marĩa matũrigicĩirie. Igongona-inĩ rĩrĩ, President Uhuru Kenyatta nĩ agathĩrĩirie itemi rĩnene rĩrĩa rũhonge rũrũ rũkoretwo rũkĩnyita nĩguo kweheria kaimana maratathi ma mĩnyore gũkũ bũrũri-inĩ. The mangrove conservation and restoration project that we have started in Gazi Bay in Kenya aims to provide long-term incentives for mangrove protection and restoration through community involvement and community benefit. Iria-inĩ rĩo hĩndĩ nĩ kũmwe gwa kũrĩa President Kenyatta arahinyĩrĩria kũbataire kũrorwo na kinyi thutha wa kwĩrĩkana tani milioni 8 cia plastiki nĩcio iteagwo iria-inĩ rĩu o mwaka, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati mũnene kũrĩ nyamũ iria cikaraga maĩ-inĩ. We need to work together at regional and global levels in order to develop a common position on how to tackle ocean-related threats and challenges, and in order to sustainably harness the opportunities that our ocean offers. Augĩte nĩ harĩ bata mabũrũri mathiĩ na mbere na ũnyitanĩri ũrĩa makoretwo naguo harĩ kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie na nĩguo marĩ hamwe mahote gũkinyanĩria matanya mao ma kũnina mĩnyore. Africa currently accounts for less than 7% of the global market for blue products. And I do believe that we could easily double this figure in less than 10 years. In the process, we would spur faster economic growth. Gũtigĩrĩra a Kenya nĩ maiyũkia mũtugo wa kũrora marĩa matũrigicĩirie na ũritũ mũnene, thirikari nĩ ĩranĩire gũtuga andũ kĩũmbe ona kambuni iria irĩkoragwo mũhari-inĩ wa mbere mĩhang'o-inĩ ĩno, igongona rĩrĩa rĩrĩtabanagio o mwaka. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.